Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega na wĩna thayũ wa Mwathani. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngahonokio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai ahe, njũkĩre tu o ndĩmũcokerie ngatho, njũkĩre tu o ndĩmwambararie, na njũkĩre tu o ndĩmwĩre nĩ thengio. Onake nĩ gũkĩra okagĩra rũcinĩ tene, akandokeria ũtugi wake, akandokeria hinya wake, na akandokeria wĩhokeku wake. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩirwo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra mũritũ wa tirĩrĩri bũrũri, wĩra mũritũ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai, na rĩu nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno, na kũgoca Ngai mũno, ona gwĩtĩkia Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũnyitanĩra hamwe, na nĩ tũgũthiĩ hamwe, nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ngetwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mwĩhoko na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona kũhe tu handũ ha kũmũtungatagĩra na kũmwambararia kuga nĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ rĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩwamenya twatigana rĩu gĩthaa gĩa thaa thita, ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ wendo mũingĩ mũno nĩ gũkĩra tũkagĩra, na nĩ gwĩtĩkia kĩo kĩa nyũmba ya Ngai. Thaburi ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, thaburi ya 69, ũngĩthoma thaburi 69, raini ya kenda yugaga, tondũ nĩ kĩo kĩrĩa ndĩnakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩte, nacio inyenyo cia arĩa makũnyenyaga igwĩte ona niĩ. Kĩo kĩrĩa twĩnakĩo kĩa nyũmba ya Ngai gĩtigũkorwo gĩgĩa tũhũ, na gĩtigũkorwo kĩũranĩtwo na ithuĩ, kĩo kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrathimo maũndũ-inĩ mothe. Ngwendaga twambĩrĩrie na thaburi ĩyo ya 69, harĩa raini ya 13, nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ, tũtarĩ na maũndũ maingĩ, nĩgetha tũthaithe Ngai atũhotanĩre kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo thugundĩtwo nĩ thũ kiumia gĩkĩ, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Thaburi 69 raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Thaburi 69 ĩroiga atĩrĩrĩ, no atĩrĩ, niĩ nowe Jehova ndĩrahoya, hingo ya gwĩtĩkĩrĩka. We Ngai, tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ-rĩ, njokeria kũringana ona wĩhokeki na ũhonokio waku. Nĩ ihinda rĩa gũcokerio, nĩ ihinda rĩa gwĩra Ngai atũririkane, tondũ nĩ ihinda rĩa restoration. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wĩ hau rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda tũgwete mbere ya Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda ũcoke moko-inĩ maku? Nĩ kũrĩ andũ manjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũcokerio gĩkeno kĩa ũhonokio wakwa, nĩ ndĩrenda gũcokerio ũtungata ũrĩa ndatungataga tene. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra makoiga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndonaga cioneki na ikahinga, kwĩ hĩndĩ ndonaga iroto, ndarotaga iroto, na ũndũ ũrĩa ndarota ũkahinga na ũgakinyanĩra. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũcokeria Mũisiraeli ũtugi wake, na nĩ ihinda rĩa Ngai gũgũcokeria ũtugi wake igũrũ rĩa ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo-rĩ, nĩ ihinda rĩa gũcokerio gĩkeno kĩa ũhonokio. Na nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. To gũcokerio o ũguo tu, nĩ tũkwenda tũcokerio hinya wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Hinya wa ũhonokio nĩ worire. Na ngiuga ũguo-rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũgũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Hinya wa ũhonokio-rĩ, nĩ worire. Thikũ ici ona mũndũ nĩ etigagĩra kuga nĩ pastor, nĩ etigagĩra kuga nĩ mũhonoku, nĩ etigagĩra kuga nĩ wa kanitha ũrĩkũ, no Ngai arotũcokeria hinya wa ũhonokio, nĩgetha andũ mathirwo nĩ guoya. Nĩ ihinda rĩa restoration. Kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩhoya maũndũ matiganĩte ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, no mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũcokerio hinya wa ũhonokio. Hinya wa ũhonokio ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
hinya wa ũhonokio ndũconokaga ũkĩhoya, ndũconokaga ũkĩaria kiugo kĩa Ngai, ndũconokaga na ndwĩtigagĩra ũkĩanĩrĩra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcokerio hinya wa ũhonokio, na ũhonokio ũdominate meciria-inĩ maitũ, ona ngoro-inĩ citũ, ona mĩciĩ-inĩ itũ, na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũtongoria mahoya-inĩ rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa Thaburi ya 69 nĩ mũmĩũĩ wega atĩ no atĩrĩ, niĩ nowe Jehova ndĩrĩhoyaga hingo ya gwĩtĩkĩrĩka. We Ngai, tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ-rĩ, njokeria Ngai, njokeria Mwathani kũringana na wĩhokeki wa ũhonokanio waku. Ngai, njokeria hinya wa ũhonokio wakwa. Ngai, njokeria riri wa ũhonokio wakwa. Ngai, njokeria hinya wa iroto ciakwa. Ngai, njokeria hinya wa cioneki ciakwa. Nĩ ihinda rĩa wĩre Ngai agũcokerie hinya wa kĩrĩa kĩairwo nĩ thũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩairwo nĩ thũ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩekĩrirwo kĩhingo ũtonaga kĩndũ warĩ nakĩo? Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aronjiguĩrĩra tha, arokũiguĩrĩra tha, agũcokerie kĩrĩa gĩaku kĩorire, kĩrĩa gĩatũmire wage hinya wa ũhonokio. Tũrahoya ihoya rĩa restoration, tũrahoya ihoya rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũcokerio gĩkeno kĩa ũhonokio, tũcokerio hinya wa ũhonokio, tũcokerio wĩhokeku wa ũhonokio, tondũ wĩhokeku wa ũhonokio nĩ wagire. Andũ arĩa marĩ ehokeku tondũ nĩ ahonoku nĩ magire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũcokeria wĩhokeku wa ũhonokio. Ngai arotũcokeria hinya wa ũhonokio. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM. Ndĩrerirĩria tũcokerio riri wa ũhonokio. Ndĩrerirĩria tũcokerio ũtugi wa ũhonokio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai, njokeria kũringana na wĩhokeki waku. Ngai, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Cokia riri witũ Mwathani. Tũtikũmakania ũrĩa andũ mariuga, tũtikũmakania ũrĩa thũ iroiga, no rĩrĩ Ngai, o ibuku-inĩ rĩrĩ nĩrĩarĩtie ũhoro wa thũ, ũrĩa itũnyenyaga, ũrĩa itũthirĩkagia. Nĩ wega rekei tũnyenywo biũ, rekei tũthirĩkio biũ, nĩgetha na ithuĩ tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ-rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ haha na ũnyite wega, no thikĩrĩrie wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ũndũ ũyũ-rĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Ndangĩra, we Ngai ndangĩra. Nĩ tũremetwo nĩ gwĩtangĩra, nĩ tũremetwo nĩ gwĩtangĩkĩra. Ndangĩra ũndute mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke ndonyerere. Thũ Mwathani ona nĩ kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria mũtondo-inĩ. Ngai ndangĩra tuĩ, ũhe restoration-ĩ, ũhe ũkũũri mwerũ-ĩ, ũhe ũgima mwerũ-ĩ, ũndangĩre arĩ we tu Mwathani. Ngai wa igũrũ, ndũkareke ndonyerere. Mũtondo-inĩ ndũgakĩreke ndonyerere. Mwathani arogocwo. Nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire, nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku. Nĩ ndeithũrwo harĩ andũ arĩa mathũire. Ngai, ndigithũkania na andũ arĩa mathũire. Ndigithũkania na andũ arĩa mandĩaga na mĩromo. Ndigithũkania na andũ arĩa matanyendete na matakwendete Mwathani. To nginya wendwo nĩ andũ othe, na ndũkanende kwendwo nĩ andũ othe, na ndũkanecirie wĩna bĩba ya andũ othe. Igua ruo rũrũ na ũigue thĩna ũyũ, ũmenye nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩra Ngai agũkũũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Twĩre Ngai atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, Ngai tũtangĩkĩre-ĩ, Mwathani-ĩ, ũtũiguĩrĩre tha tu ũtũtangĩkĩre-ĩ, ũtũrute mũtondo-inĩ, ndũkareke tũtonyerere, tondũ thũ citũ no hĩa irahũra, thũ citũ no kũrũhia irarũhia. Arĩa matũthũire matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, no gũtũthika maratũthika. Ona me nyũmba-inĩ ciao cia na thĩiniĩ, tũtirathenga nĩme-inĩ ciao, no gũtũthika maratũthika. Ngai, ndũkĩndangĩre arĩ we. Aria maitũ nĩ maremirwo, aria maitũ nĩ maremirwo, arata nĩ maremirwo, aciari nĩ maremirwo, no we ũngĩhota. Mwathani arogocwo. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai, ndangĩra Mwathani, ũndute mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke ndonyerere. Tiga kũreka ndonyerere Ngai. Ngai, wareka thirĩrĩkĩre nĩkĩ? Ngai, wareka ndorio nĩ thũ nĩkĩ? Ngai, wareka hinya wage nĩkĩ?
Ngai wanyu magĩkeno kĩa ũhonokio nĩkĩ? Ngai wanyu mathayũ nĩkĩ wĩra-inĩ waku? Ngai ndũkareke ndonyerere, ndangĩra arĩwe Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndatũmire andũ mandangĩre makĩremwo. Kwĩ hĩndĩ ndatũmire arata mandangĩkĩre makĩremwo. Kwĩ hĩndĩ ndatũmire andũ arĩa manyendete makĩremwo. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama, thũ ciakwa no gũkena irakena, thũ ciakwa no kũrũhia irarũhia, na iratheka ikeng'aũrĩra ikonwo nginya igego rĩa gĩturi. Nĩ marona nĩ mahotanĩte. Niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtegũcenjia. Rekei tũtigane na arata arĩa twaneciria nĩo megũtũteithia. Rekei tũtigane na arĩa tũciranĩirwo nao, arĩa twaneciria nĩo megũtũteithia. Thũ citũ iratheka ikonwo magego ma gĩturi, thũ citũ iratheka ikeng'aũrĩra. No rĩrĩ Mwathani niwe twathaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũtangĩkĩra arĩwe, wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha arĩwe, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya arĩwe. Ndangĩra Ngai ũndute mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke ndonyerere. Nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire, nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku. Ngai nĩ ndeithũrwo nĩ kiugo gĩaku kĩroiga, nĩ ndeithũrwo rũcinĩ rũrũ harĩ arĩa manyaraire. Nĩ ndeithũranio nao nĩ matige kũndĩaga na mĩromo. Nĩ ndeithũrwo Mwathani harĩ arĩa mathũire. Nĩ ndeithũrwo Ngai kũrĩ arĩa manjiguagĩra ũiru, kũrĩ arĩa matanyendagĩra maũndũ mega. Ũiru no ũngĩrutanwo ũhoro waguo. Ũiru mũndũ arutanaga wega mũno. Maũndũ mothe mũndũ arutanaga wega mũno. Wega wothe ũrutanagwo wega mũno. No ciĩko cia ũiru, ciĩko cia rũmena no cionekaga. Ciĩko cia rũthũũro no cionekaga. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ tũrahoya rũcinĩ rũrũ, rekei twambararie moko maitũ na igũrũ, athuri na atumia, twĩre Ngai atũtangĩkĩre tu, tondũ andũ nĩ maremwo, arata nĩ maremwo. Twĩre Ngai atũtangĩkĩre tu, atũrute mũtondo-inĩ, na ndũgakĩreke tũtonyerere. Ndũkareke andũ aya aku matonyerere Ngai. Ndũkareke athuri aya matonyerere. Ndũkareke ndonyerere mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama, ndangĩra arĩwe ũndute Mwathani mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke ndonyerere. Nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire, nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku. Mwathani, we nĩwe warutire Jeremia maĩ-inĩ marĩa mariku, nĩwe warutire Jeremia mũtondo-inĩ, nĩwe warutire Jeremia irima-inĩ rĩa maĩ. Nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku, thũ nĩ ciamũikĩtie na ikarĩkia nake. Nĩwe ũrutaga andũ aku kĩeha-inĩ kĩrĩa mathinĩkanĩtio thĩinĩ wakĩo. Ngai ona ithuĩ tũrute Mwathani, twĩta kĩgongona gĩa Theophilus Church tũrute, twĩta kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩama tũrute, tũrute nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona kĩama, tũrute tangĩkĩra mũthuri ũyũ, ũmũrute mũtondo-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Tangĩkĩra mũtumia ũyũ arĩwe, ũmũrute mũtondo ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. O harĩa mũndũ arĩ, ũngĩhota gũturia maru turia maru. Wĩre Ngai ndangĩra Mwathani, ndangĩra Ngai wa igũrũ, ũndute arĩwe, ũndute mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke ndonyerere. Ndũkareke ndonyerere kanua-inĩ ka andũ arĩa mathũire, thire nĩ tondũ wa mĩario yao. Ndũkareke ndonyerere kanua-inĩ ka andũ arĩa matanyendete, thirĩre nĩmĩ-inĩ ciao. Ndũkareke nyitwo mĩgwate na moko ma andũ arĩa mathũire, mahihinyagia ũrĩa mekwenda na mathinĩkania ũrĩa mekwenda. Ngai nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke mũrĩithi mwega, thũ ciakwa ingenerere kana ithekerere, na nĩ andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ihinda rĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩa kwĩra Ngai aresto kĩrĩa gitũ kĩũrĩte. Nĩ ihinda rĩa gũcokerio gĩkeno. Andũ aingĩ makinyagĩra mĩgũnda, andũ aingĩ makinyagĩra makari, andũ aingĩ makinyagĩra maploti. Mwathani arogocwo. Na angĩ magetĩa mũno tondũ mandĩkĩtwo marĩtwa-inĩ mao. No nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia indo iria citũ ciũrĩte. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia kĩrĩa gitũ kĩũrĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda Ngai acokie tu gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ ngwenda Ngai acokie tu thayũ wa meciria. Nĩ ngwenda Ngai acokie tu ũtungata na ũhonokio wa gĩkeno. Tũtĩithie Ngai ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩ hau nĩ ũrĩtwo nĩ thayũ ũhonokio-inĩ. Ngai arocokia thayũ ũcio ũrĩte. No ũcio ũiyĩte thayũ waku wa ũhonokio, Ngai arogũcokeria. Ngai ũyũ aroreka ũwamũkĩre, atĩ ndangĩra
ũndute mũtondo-inĩ ndũgakĩreke ndonyerere. Nĩ ihinda rĩa kuambararia moko maku na igũrũ ũturĩtie maru, wĩre Ngai nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire, nĩ ndeithũrwo harĩ arĩa mathũire, nĩ ndutwo maĩ-inĩ maya mariku. Maĩ-inĩ maya mariku rĩ, kwaya gũkorwo ũrikĩte maĩ-inĩ mariku ma njuko, ũrikĩte maĩ-inĩ mariku ma rũthũũro, Ngai nĩ akũrute thĩinĩ wamo. Ngai nĩ atũrute maĩ-inĩ maya mariku. Rũcinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Jehova honokia rĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndangĩra rĩwe, ũndute mũtondo-inĩ ũyũ, ũndute kĩnyararo-inĩ gĩkĩ, ũndute kĩhũthio-inĩ gĩkĩ, Jehova nduta kĩhũthio-inĩ gĩkĩ. Kĩhũthio kĩonekaga nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, kĩonekaga nĩ arata Ngai, kĩonekaga nĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao. Nduta kĩhũthio-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũthaitha ũndute kĩhũthio-inĩ gĩkĩ. Mũtondo-inĩ ũyũ ndĩratonyerera thĩinĩ waguo, maĩ-inĩ maya mariku, Jehova honokia. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndarĩambararia, nĩ ndagoca rĩtwa rĩrĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama ndanengera na mũthuri wĩ haha, ndanengera na mũtumia wĩ haha, ũratonyererio maũndũ-inĩ nĩ bamĩrĩ, ũratonyererio maũndũ-inĩ nĩ arata, marenda kũmũkunĩka, marathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, makoha indo ciake, makoha nguo ciake cia thĩinĩ, makoha wĩra wake, Ngai makoha mĩciĩ yake. Tondũ wĩ Ngai, ndũkareke mũtumia ũyũ atonyerere, ndũkareke mũthuri ũyũ atonyerere, ndũkareke mwanake ũyũ atonyerere, ndũkareke mũirĩtu ona kana mwana mũnyinyi atonyerere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai tangĩkĩra aya marakaya, tangĩkĩra aya mena ruo, tangĩkĩra aya mena maithori, Jehova tũtangĩkĩre mũrĩithi mwega, ndangĩrarĩwe Mwathani, tangĩkĩra mũthuri ũyũ mũrĩithi mwega, tangĩkĩra mũtumia ũyũ Ngai. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, ndetĩkia nĩ ũgũtangĩkĩra mũtumia ũyũ, nĩ ũgũtangĩkĩra mũthuri ũyũ. Nĩ kũrĩ ũratonyereria na mĩrimũ, nĩ kũrĩ ũtonyereirio mĩrimũ-inĩ, Ngai ũyũ ũtonyereirio mĩrimũ-inĩ, mũrute mĩrimũ-inĩ ĩno Mwathani. Mũtondo wa mĩrimũ nĩ ndaruta athuri aya, nĩ ndaruta atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamaruta mĩtondo-inĩ ya mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamaruta mĩtondo-inĩ Ngai kĩgongona kĩama ya mathĩna matiganĩte. Tangĩkĩra andũ aya arĩwe Mwathani, cugurikĩra andũ aya mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Tangĩkĩra kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, kũrĩa kĩratonyererio mũtondo-inĩ ndũkareke gĩtonyerere, kũrĩa kĩratonyererio njuku-inĩ nĩgetha gĩthire ndũkareke gĩtonyererio nĩ njuku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ndũkareke athuri aya matonyerere, matangĩkĩre arĩwe Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku gĩatwĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ kiugo gĩaku gĩatwarĩria rũcinĩ rũrũ, atĩ ndangĩra ũndute mũtondo-inĩ ndũgakĩreke ndonyerere, ndũkareke andũ aya matonyerere, ndũkareke tũtonyerere Mwathani, ndũkareke tũtonyerere gĩkeno-inĩ kĩa andũ aingĩ, ndũkareke tũtonyerere kũharaganio-inĩ kwa andũ aingĩ. Tũtigũtonyerera, nĩ twarega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twarega mwene thayũ, mwene riri, nĩ twarega, nĩ twarega gũtonyerera, nĩ twarega mwene ũhoti, nĩ twarega we Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twarega gũtonyerera. Kũrĩa tũtindĩkĩrĩirio mũtondo-inĩ nĩ twarega, nĩ tweruta kuo Mwathani, no nĩwe watũtangĩkĩra rũcinĩ rũrũ na mũgambo waku na kiugo gĩaku. Mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twarega gũtonyerera mathirĩ-inĩ, nĩ twarega gũtonyerera ũhũthũ-inĩ wa maũndũ, nĩ twarega gũtonyerera mĩrimũ-inĩ, nĩ twarega ikuũ, tũtigũtonyerera ikuũ-inĩ Jehova. Nĩ kwarĩtio, nĩ kugĩtwo Ngai, no we wĩ Ngai, ndangĩra arĩwe Ngai, ndangĩkĩra arĩwe Mwathani. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ thayũ, njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩticenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Tangĩkĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe Mwathani, tangĩkĩra wĩra ũyũ arĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tangĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ kũrĩ
mendaga kwĩtanio nakĩo no ti akĩo Mwathani. Nĩ kũrĩ meĩtanagia nakĩo no nĩ mathamire. Jehova Ngai kĩgongona kĩama tũtigithũkanie nao, tũtigithũkanie nao mũrĩithi ũrĩ mwega. Nĩ kũrĩ marĩagĩra rĩtwa rĩrĩ no ũndũ wa kũrĩenda nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ bĩba. Ngai kĩgongona kĩama tũtigithũkanie na arĩa matũnyenyaga, tũtigithũkanie na arĩa matũthirĩkagia, tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matũthugundagĩra ũru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtigithũkanie nao mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtiramakania nĩa no tũtigithũkanie nao, tũtigithũkanie na ũru wothe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Ngai cokia tu gĩkeno kĩa ũhonokio. Reke twage nĩmĩ-inĩ citũ gũkoragwo tũkĩhunjio njambanio theri. Reke twage gũkoragwo tũkĩnyenya na Mwathani. Tũhunjie kiugo gĩaku, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra
ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no tũrathiĩ na mbere na mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na tũingĩrire mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ na thaburi ya 69, na rĩu twĩra-inĩ ya 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũiyũro wa maĩ-rĩ ndũkareke ũhubĩkanie, tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Irima rĩa gĩkuũ-rĩ ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ũyũ nĩ mũgambo ũbatiĩ kwaria na thauti nene, na tuganĩre hamwe, na tũrĩkanĩre hamwe nawe. Twĩre Ngai atĩrĩrĩ, irima rĩa gĩkuũ-rĩ ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Nĩ ihinda rĩa restoration. Ngai ũyũ na nĩ aratũigua na nĩ aratũthikĩrĩria, na arĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, atĩ irima rĩa gĩkuũ-rĩ ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie. Nĩ kũrĩ andũ magũthinĩkĩrĩirie irima-inĩ rĩa gĩkuũ, nĩ kũrĩ andũ magwathagĩrĩria mĩtino ya barabara, nĩ kũrĩ andũ magwathagĩrĩrio maũndũ moru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũiyũro wa maĩ-rĩ ndũkareke ũhubĩkanie, tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici Mwathani. Irima rĩa gĩkuũ-rĩ ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tũrahoya ihoya rĩa ngwatanĩro niĩ nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, twĩtĩkanĩrie hamwe na mũgambo ũmwe, twĩre Ngai atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Confirm kiugo gĩkĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Confirm kiugo gĩkĩ na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, atĩ mũiyũro wa maĩ-rĩ ndũkareke ũhubĩkanie. Niĩ ndĩ John Gĩthire, tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Niĩ ndĩ John Gĩthire, mũndũ ekũgweta rĩtwa rĩake. Irima rĩa gĩkuũ-rĩ, niĩ ndĩ John Gĩthire-rĩ ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo.
Ndukareke irima rĩrĩ rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Gweta rĩtwa rĩaku maandĩko-inĩ maya, Mwathani arogocwo, na wĩte marĩtwa maku merĩ, ndũkeĩte rĩa gatatũ. Marĩtwa merĩ nĩmo ma deliverance. Mwathani arogocwo. Atĩ mũiyũro wa maĩ-rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Ndia ici Mwathani tiga kũreka cimerũkie. Niĩ John Gĩthirĩ. Kila mtu sasa ajitafutie, ajisimamie katika hilo pengo, tondu ni ihinda rĩa gũtua matua, tũcokerio gĩkeno kĩa ũhonokio witũ. Mũiyũro wa maĩ Jehova-rĩ, niĩ ndĩ John Gĩthirĩ-rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie. Ngai kĩgongona kĩama, tiga kũreka niĩ ndĩ John Gĩthirĩ merũkio nĩ ndia ici. Ngai ũiguaga, Ngai mũthingu, Ngai mwagĩrĩru, Ngai mũhonokia. Honokia irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ. Irima rĩa gĩkuũ-rĩ, niĩ ndĩ John Gĩthirĩ-rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ndũkareke hingĩrĩrio thĩinĩ wa mbĩrĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekereirio gĩkoima tũnua-inĩ twa diviners. Mĩtino ya barabara nĩ ĩrekereirio ĩkoima tũnua-inĩ twa rogia kĩroho. Na nĩwe werekeirio. Waga kwĩruta irima-inĩ rĩrĩ ũkũrutwo nũ? Waga gũthaitha Ngai akũruta irima-inĩ rĩrĩ ũkũrutwo nũ? Githĩ ndũiguaga gũkĩhoywo maroharagana, marothira? Ndũkanahoere thũ yaku ũru. Rũgama na kiugo kĩa Ngai, werekerio mĩguĩ orũrũ, ũkarũgama na kiugo gĩkĩ kĩa Zaburi 69. Mũiyũro wa maĩ-rĩ, Ngai ndũkareke ũhubĩkanie. Mũiyũro wa kũharagana-rĩ, Ngai niĩ ndũkaharaganie na ndikũharagana. Return to the sender. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Tiga kũreka merũkio nĩ tũnua tũtũ. Tiga kũreka merũkio nĩ roho wa diviners. Roho wa rogia kĩroho nĩguo njaragia ũhoro waguo. Mwathani arogocwo. Irima rĩa gĩkuũ-rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo, ta ũrĩa thũ irenda, ta ũrĩa diviners irenda, ta ũrĩa rogia kĩroho marenda, ta ũrĩa arĩa marũgamaga kĩgongona-inĩ na mena hinya makahoya ũroharagana. Ũrweka ndũkũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njũĩ wanahoerwo ũru, ona wanathĩrĩrio maũndũ ma gũthira. Ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa restoration, nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega. Wanathĩrĩrio mĩrimũ, ndũkũrwara na ndwĩthira. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ arondeithia na arogũteithia. Na tũrũgame na Zaburi ya 69 thĩinĩ wa raini ya 16. Jehova thĩinĩ wa raini ya 15. Mũiyũro wa maĩ-rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. No makene mũno, no megũthe gĩthũri mũno. Na thũ-rĩ, no ihũre hĩ mũno, cikĩharũrũkia mũndũ ciahoeire akue tĩri-inĩ, na ciuge cioe tĩri atĩ mũndũ mũciare na mũndũ mũkaikaraga ihinda inyinyi. Ndakindagĩria hana tarĩ kĩruru. Matukũ make mateng'eraga ta kanyamũ karĩa gakonjithagia uthi. Macio mothe no maandĩko. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ikene mũno, na no ciĩgangare, ciuge nĩ mwakiona tũhoyaga Ngai ũiguaga. Nĩ mwakiona twaragia ciugo irakinyanĩra. Itiĩkinyanĩra cia kuoha wĩra wa Ngai. Itiĩkinyanĩra cia kuoha andũ a Ngai. Itiĩkinyanĩra cia kuoha kanitha wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũiyũro wa maĩ-rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie. Nĩ kiugo gĩaku gĩkonfamu igũrũ rĩakwa, thĩinĩ wakwa, mumagarĩre-inĩ wakwa, na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Twĩranire nawe tũnyitane, tũhoe, twĩre Ngai ũrĩa tũrenda ihoya rĩa restoration. Tũcokerie ũhonokio wa gĩkeno, ũhonokio ũtarĩ wa mbara, ũhonokio ũtarĩ wa muku, ũhonokio ũtarĩ wa ũiru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na haha tuganĩre twanĩrĩire. Ũrĩ o harĩ ũrĩ mũgambo ũyũ ũgwete. No ũgwete nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ũgwete nĩ tondũ waku. Ũgwete nĩ tondũ wa andũ arĩa magũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thikũ ici ndũngĩgweta atĩ bamĩrĩ, tondũ ko mũtumia waku nĩwe ũrakũhoera ũthire. Ndũngĩgweta bamĩrĩ tondũ ko mũthuri waku nĩwe ũrakũhoera ũthire. Hoya we wiki ng'ana ihinda rĩa kwĩhandanga ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ.
Akoo nĩ ciana hoera ciana ciaku, Mwathani arogocwo. Onacio nĩ hegũkinya handũ cige thĩ, ndũgacimathĩrie Ngai, nĩ ciethere Ngai. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Irima rĩa gĩkuũ rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ngai ndũkareke hingĩrĩrio kanua-inĩ ka mbĩrĩra niĩ, hingĩrĩrio kanua-inĩ ga gĩkuũ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa nĩ mũigua tha. Ngai wakwa nĩ mũhotani. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ marakuorota ũguo nginya TV-inĩ, makoiga ũguo tũroigire nĩguo, tiguo. Aca tiga gwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nguo ciaku ciũrĩte, nĩ kũrĩ mbica ciaku ciũrĩte, na ndũkanamakio nĩ mbica rĩu cioyagwo mitandao-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No harĩa kĩndũ gĩaku gĩothe kĩrĩ, ndakũrigicĩria na thakame theru ya Gatũrũme, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndwĩnyitĩkana irima-inĩ rĩrĩ, na ndũkuonekana irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ. Ngai ndekũreka rĩkũhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ngai ndũkareke niĩ ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtĩkanĩrie Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Tũhoyaga Ngai ũiguaga, na Ngai nĩ aigua ihoya rĩrĩ. Ndũkũhingĩrĩrio irima-inĩ rĩa gĩkuũ, ndũkũhingĩrĩrio ndia-inĩ ici itigũkũrindania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ, ambararia moko maku wĩre Ngai thĩinĩ wa raini ya 16. Jehova, nyamũkĩria, amu ũtugi waku nĩ mwega mũno. Jehova, nyamũkĩria, ũguo ndaregana gũikio ndia-inĩ ici, Mwathani nĩ ndaregana, nĩ waigua, na nĩ niĩ wamũkĩria. Niĩ John Gĩthire, nĩwe wamũkĩrio. We wĩ woro-inĩ, we ũranjigua na we ũrathikĩrĩria, nĩwe wamũkĩrio nĩ Jehova. Jehova, nyamũkĩria, amu ũtugi waku nĩ mwega mũno. Wĩhũgũrĩre ũkĩnjerekere kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Ngai, njerekera tu kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Jehova, nyamũkĩria, amu ũtugi waku nĩ mwega mũno. Wĩhũgũrĩre ũkĩnjerekere. Njĩhũgũrĩre Ngai, ũnjerekere. Njerekera tu mũrĩithi mwega. Nĩ njũĩ ndĩ mũndũ wakũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Nĩ njũĩ ndĩ wĩra wa moko maku, na ndiĩkaga ũrĩa wendaga Jehova. No ndagũthaitha, tondũ ndigũtĩithagia na ndigũkenagia, njiguĩrĩra tha ta wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha ta mũndũ wombire, mũndũ warutĩire wĩra mũritũ, mũndũ ũtũmĩte mũrũguo oke gũkũ nĩgetha ahonokie niĩ. Jehova, nyamũkĩria, amu ũtugi waku nĩ mwega mũno. Wĩhũgũrĩre ũkĩnjerekere kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Ngai, njiguĩrĩra tha tondũ matha maku nĩ maingĩ. Ũngĩnjiguĩrĩra tha ũnjĩke maũndũ mega ma ũtugi, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtĩo na nĩ rĩgũkumio. Ũngĩiguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, ũiguĩrĩre mũtumia ũyũ tha, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtĩo na nĩ rĩgũkumio. Nĩ kũrĩ andũ moheirwo ithomo cia ciana ciao, nĩ kũrĩ andũ moheirwo ũtũũro wa ciana ciao, ũgaikio mũhuko nĩ atatawe, mawenyũrage ta theremende ũguo kana ta mũthiguiti. Nĩ twarega ciana citũ gũkontrolwo tarĩ na remote, ciana citũ gwathĩrĩrio gĩkuũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ marenda ũkĩnyarirĩka, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrambararia moko maitũ nawe tũnyitanĩire twĩ ngwatanĩro mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Jehova, nyamũkĩria, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova, nyamũkĩria, niĩ John Gĩthire, na wĩgwete rĩtwa rĩaku mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Jehova, nyamũkĩria, amu ũtugi waku nĩ mwega mũno. Wĩhũgũrĩre Ngai ũkĩnjerekere kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Nĩ tha ciaku Ngai cinginyĩrĩire rũcinĩ rũrũ, nĩ ũtugi waku Ngai ũnginyĩrĩire rũcinĩ rũrũ, nĩ wĩhokeku waku Ngai ũnginyĩrĩire rũcinĩ rũrũ. Korwo nĩ thũ ciaku irorio, ndũngĩnjiguĩrĩra tha. Korwo nĩ thũ ciakwa irorio, ndũngĩnyitĩrĩra Mwathani. No nĩ thengio tondũ we nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra wa moko maku, na nĩ ũihũrĩtwo nĩ tha. Ihũrwo nĩ tha nĩ tondũ wa ũtũũro wakwa, ihũrwo nĩ tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana citũ iria irĩ mathukuru. Ona rĩu tũharĩrĩirie mahoya ma kũhoera mathukuru, ariũ na arĩ ithe witũ mũthenya wa mweri 3 Julai. Jehova, ũrĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie, na kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkũrathima ũrathime tondũ wa ũtugi waku. Tũraikara na hahũ, ũngĩona thimũ ya mwarimũ mwana waku e boarding, nĩ kũmaka ũramaka, na rĩngĩ nĩ karamu arakwĩra nĩ gathirire.
no uraikara ona hahu ona aciari matirarĩirie gakinyanda no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgũtũhũmũra Ngai ũgũtwamũkĩria tondu ũtugi wake nĩ mwega mũno. Jehova twĩhũgũrĩre ũtwerekere kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Ndũkanogio nĩ ithuĩ Ngai, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twagũthaitha twakwĩrwo tũigue Ngai, twagũthaitha mũrĩithi ũrĩ hinya, twagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twamũkĩrie twakaya. Ngai ndũkareke tũhingĩrĩrio irima-inĩ rĩa gĩkuũ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo, ndũkareke andũ mahingĩrĩrio tũnua-inĩ twa gĩkuũ. Nĩmĩ iria irogaga, nĩmĩ iria cirathaga ikuũ, nĩmĩ iria ciũragaga, tũtirĩ ngwatanĩro nacio ona tũtirĩ rũrĩra, ũguo irumi ciao itingĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, twamũkĩrie twakaya. Amu ũtugi waku nĩ mwega mũno Mwathani, wĩhũgũrĩre ũgĩtwerekere. Twerekere twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, twerekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twerekere Ngai kĩgongona kĩa ma, twerekere kũringana na ũrĩa matha maku maingĩhĩte. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakũnenehia rũcinĩ rũrũ, nĩ twetĩkia nĩ watwerekera Ngai, nĩ twetĩkia nĩ watũrũthĩrĩria na tha ciaku nyingĩ, nĩ watũiguĩrĩra tha, watũruta tũnua-inĩ twa ngatia, watũruta tũnua-inĩ twa andũ arĩa matũthũire. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai tũririkane, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mũrĩithi mwega nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ waigua ithaithana ritũ atĩ tũtikũmerũkio nĩ ndia ici Mwathani, tũtikũingĩrio irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikũhingĩrĩrio thĩinĩ wa kanua ka irima rĩa gĩkuũ, tũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa irima rĩa kanua ga gĩkuũ. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, niĩ ndikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ. Andũ aya matikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ, athuri aya matikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ, atumia aya taguo matikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ, anake aya taguo matikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ, airĩtu aya taguo, ciana taguo matikũhingĩrĩrĩka irima-inĩ rĩa kanua ga gĩkuũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka kĩarĩria andũ a Ngai ũrĩa atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai witũ ndarĩ ũiru, Ngai witũ ndarĩ rũthũro, Ngai witũ ndarĩ rũmena. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mũikarĩre witũ. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrogiria tũhingĩrĩrĩke irima-inĩ rĩa tũnua rĩa gĩkuũ. We Jehova twamũkĩrie twakaya nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Twamũkĩrie mũrĩithi ũrĩ hinya, twamũkĩrie mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ Mwathani tũcokerie gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ tũnyarirĩkĩte ũhonokio-inĩ ũyũ mũno. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũnyarirĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ mũno, no tũtangĩkĩrĩ arĩwe Mwathani ũtũrute mũtondo-inĩ, ndũgakĩreke tũtonyerere. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe riri witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũgĩkwĩra wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũruta irima rĩa gĩkuũ, nĩ thengio nĩ gũtũruta tũnua-inĩ twa gĩkuũ Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na nĩmĩ iria itũhoyagĩra ũru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Aya andũ manahoerwo maharagane matikaharagana, aya andũ manathĩrĩrio mũthiro, aya matigũthira. Kĩgongona kĩanathĩrĩrio mũthiro gĩtigathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai wakwa nĩ ũkuonekana, hinya wa ũhoti wa Ngai wakwa nĩ ũkuonekana, hinya wa ũnene wa Ngai ũrĩa hoyaga nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩkwĩra nĩ ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamekĩrĩra rũirigo rwega
rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndamekirira rũirigo rwega rwa thakame theru ya gatũrũme aya matũrie no maikarie Jehova no meke maũndũ mega arĩa marĩ na maruo ma ngoro marute maruo-inĩ maya arĩa marwarĩte mahonie Ngai arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mahe thayũ rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra rũcinĩ rũrũ Ngai twĩ moko-inĩ maku tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũnyitanĩire na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mathaa matiganĩte o harĩa mũndũ arĩa arathikĩrĩria rĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ warutwo kuma irima-inĩ rĩa gĩkuũ nĩ warutwo kanua-inĩ ga gĩkuũ Jehova Ngai nĩ akwamũkĩria ihoya rĩaku nĩ rĩigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũnene wa Ngai nĩ wonekanĩte mũiyũro wa maĩ nĩ watigithũkanio naguo ndũkũhubĩkanio mũrĩithi ndũkũhubĩkanio mũthuri ũyũ mũrĩithi mwega nĩ arega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ndekũreka ũmĩrũkio nĩ ndia ici cia maĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩahotana ũnene wa Ngai witũ nĩ wonekana ũrogocwo mũrĩithi ũrĩ hinya ũrogocwo mũrĩithi ũrĩ thayũ ũrogocwo mũrĩithi ũrĩ ũhoti irima rĩrĩ rĩa gĩkuũ rĩ andũ aku maraikĩtio mũrĩithi mwega rĩ ndũkareke rĩmahingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo ithuĩ tũtikũingĩra nda-inĩ ya mbĩrĩra tũtikũingĩra thĩinĩ wa gĩkuũ twĩ ũhotani-inĩ wa Ngai kũhotanĩrwo nĩ Ngai mĩrimũ ndĩgũtũraga ithuĩ mĩtino ya barabara ndĩgũtũnũha tũtikuonja mũrĩithi ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo aya nĩ andũ aku Mwathani wĩgocithie nao aya nĩ athuri na atumia arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio matuĩte matua mega na marũmu rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ thengio nĩ gũtũruta irima-inĩ rĩa gĩkuũ nĩ thengio nĩ kũreka Ngai kĩgongona kĩa matwage kũhingĩrĩrio kanua-inĩ ka andũ arĩa matũthũire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kanua-inĩ ka andũ arĩa mendaga tũhune tũnua-inĩ twa andũ arĩa mendaga tũharagane tũnua-inĩ twa andũ arĩa mendaga tũkue tũthire nĩgetha matwĩgaĩre nginya ũtungata-inĩ tũtirĩ tũnua-inĩ twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ona dudu cia mwathie no ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ
ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩ ũndũ rĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na Roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũrĩa ũharĩ ũrĩ nĩ njũĩ nĩ tũranyitanĩra wega na tugire tũgĩe na ihoya rĩa ngwatanĩro, tũgĩage na ihoya rĩa ngwatanĩro na tũgetĩkanĩria hamwe na ihoya rĩa ngwatanĩro. Ngai wakwa, Ngai waku, Ngai witũ nĩ arĩiguaga na Ngai nĩ atwamũkagĩria. Mwathani arogocwo. Na twĩ raini ya 17 na tũgũkinyia harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia tuge atĩrĩrĩ twĩ ngwatanĩro ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa Thaburi 69 raini ya 17. Ngai ũgĩtige kwĩhithĩra. Mwathani arogocwo. Ndungata ĩno yaku ũthiũ, Ngai ndũgatwĩhithĩre ũthiũ waku hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ndũgatwĩhithĩre ũthiũ waku hĩndĩ ĩngĩ, amu ndĩ mũnyamarĩku kĩnyamũkĩrie o narua. Nĩwona maũndũ macio mothe twagweta tondũ me rĩera-inĩ na nĩ morerekeirio thĩinĩ wamo. Ũrerekeirio kũhingĩrĩrio kanua-inĩ ka irima rĩa gĩkuũ. Ũrerekeirio ndia-inĩ ikũrindanie. Nĩ ihinda rĩa kũririkania Ngai wĩ ũgwati-inĩ, wĩ ruo-inĩ na wĩ kĩeha-inĩ. Wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ũgĩtige kwĩhithĩra ndungata ĩno yaku ũthiũ, amu ndĩ mũnyamarĩku kĩnyamũkĩrie o narua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menya rĩtwa rĩaku nĩ ineane ũthamaki-inĩ wa nduma. Rĩtwa rĩaku nĩ ineane kũrĩ arogi na gwa kĩroho na Akalidei. Rĩtwa rĩaku nĩ ineane tũnua-inĩ twa diviners. Na nĩkĩo maugaga mũrohoragana na mahoyaga ũtuĩke confused. Magũikagĩria roho wa confusion. Confuse them. Confuse. Rĩu nĩ ihinda rĩũrũgame na magũrũ maku ũgĩtige wĩre Ngai atige kwĩhithĩra ndungata ĩno yake ũthiũ, amu ndĩ mũnyamarĩku kĩnyamũkĩrie o narua. Njokeria ihoya rĩakwa narua. Confirm o narua, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atĩ nĩ wanjigua. Ngai nĩ ngwenda ũnyamũkĩrie o narua. Ngai nĩ ngwenda ũtũme menye nĩ wanjigua, tondũ ndariĩ ta nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa igagĩrwo mũtego nĩgetha ĩgwatio. Nĩ njerereirwo na nĩ njigĩirwo mĩtego ya kanua. Nĩ njegeirwo mĩario rĩera-inĩ, nayo mĩario yothe tatwagĩrĩire na tatwĩgie rĩera-inĩ tũramĩcokia na kũrĩa yumĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũru mothe marĩa ũrathĩrĩrio twamacokia na kũrĩa moimĩte. Maũru mothe kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩathĩrĩrio twamacokia na kũrĩa moimĩte, na nĩ mathĩka nĩ macoka kũrĩa moimĩte. Gĩkuũ gĩothe kĩrathĩrĩrio kũrĩ niĩ na kũrĩ we twagĩcokia na kũrĩa kiumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ũgĩtige kwĩhithĩra ndungata ĩno yaku ũthiũ.
Ngai tiga kwĩhithĩra ndungata ici ciaku ũthiũ. Maya nĩ mathanwa ma wĩra waku, tiga kũmehithĩra ũthiũ. Aya nĩ atirĩrĩri bũrũri, tiga kũmehithĩra ũthiũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tiga kwĩhithĩra ndungata ĩno yaku ũthiũ. Ona niĩ tiga kũnjĩhithĩra ũthiũ Ngai. Ũririkane ona nĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa rũcinĩ rũrũ. Ũgĩtiga kwĩhithĩra ndungata ĩno yaku John Gĩthirĩ ũthiũ. Amu ndĩ mũnyamarĩku, kĩnyamũkĩrio narua. Nyamũkĩrio narua. Nyamarĩkĩte maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nyamũkĩria gĩkĩonaga. Nyarirĩkĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nyamũkĩria mũthenya barigici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ariũ na ithe witũ. Na tũtikũrũgama ũguo moko matheri na magũrũ matheri. Tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo tũkũrũgama nakĩo. Gĩkĩ gĩtihotagwo nĩ mbara. Gĩtihotagwo nginya nĩ athamaki. Gĩtihotagwo nginya nĩ andũ arĩa manohĩga mũno. Gĩkĩ kiugo gĩtihotagwo. Kĩhotanaga 100%. Ũguo ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre. Nĩwe ũkuga na kanua. Ndigũikara irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũro. Ndigũikara irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ. Ndigũikara. Bwana asifiwe sana. Irima rĩa gĩkuũ rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. We nĩwe ũkuga. Na wĩre Ngai, ndũkae kũnjĩhithĩra Mwathani. Niĩ ndĩ ndungata yaku. Amu ndĩ mũnyamarĩku, nĩ njikĩirio mĩtino ya barabara. Ngai ndũkae kũnjĩhithĩra ũthiũ waku. Nĩ njikĩirio mĩrimũ. Ngai ndũkae kũnjĩhithĩra ũthiũ waku. Nĩ njikĩirio ruo. Ngai ndũkae kũnjĩhithĩra ũthiũ waku. Nĩ ndunyĩtwo indo. Na nĩ ngonetwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkae kũnjĩhithĩra ũthiũ waku. We nĩwe wĩ harĩa ũrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩwe wĩ harĩa ũrũgamĩire. Maandĩko makoiga thengerera harĩ ngoro yakwa ũmĩkũre. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya 18. Tondũ wa thũ ciakwa rĩ, kĩnjohorithie. Tondũ wa thũ ciakwa, Ngai njohorithia. Tondũ wa arĩa mathũire, njohorithia. Tondũ gwĩ kũndũ woheirwo. Nĩ kũrĩ mohagĩrwo wabici cia makanitha. Kũrĩ mohagĩrwo vestry. Kũrĩ mohagĩrwo bedroom. Kũrĩ mohagĩrwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Tau he mũtumia ũmwe ndĩraririe nake ira. Na nĩ wega kũmwĩraga. Nĩ mũthuri, sorry. Mũthuri ũmwe ndĩraririe nake ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjĩra mũtumia wake oyaga nguo ciake cia thĩinĩ agekĩra 2. Agathi nacio. Ndegwĩkĩra ciake. Angĩkorwo wanekwo ũguo, ũhorithio. Bwana asifiwe sana. Kuohwo nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Ngai kĩnjohorithie kũrĩa ndanohwo na itoĩ. Ngai ohorithie andũ aya kũrĩa manohwo na matoĩ. Athuri manohwo nĩ atumia ona matoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thengerera harĩ ngoro ĩno ũmĩkũre. Tondũ wa thũ ciakwa rĩ, kĩnjohorithie. Nĩ kũ gũkũ woheirwo. Nĩ kũ gũkũ waikarire thĩ ũkĩarĩrĩrwo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya ihoya rĩa ngwatanĩro. Nĩ ihinda rĩa kumbũra na kũrũgama wega na magũrũ maku. Wĩre Ngai akũrũĩrĩre. Wĩre Ngai ũyũ akũhotanĩre. Wĩre Ngai ũyũ akũririkane. Ĩra Ngai kĩnjohorithie. Harĩ thũ ciakwa rĩ, njohorithia Mwathani. Tondũ wa thũ ciakwa rĩ, kĩnjohorithie. Tondũ wa arĩa mandĩaga na mĩromo rĩ, kĩnjohorithie. Thengerera harĩ ngoro ĩno yakwa Mwathani ũmĩkũre kũrĩa yanohwo. Ngai kĩgongona kĩama. Tondũ wa arĩa mathũire na arĩa mathingatanaga na niĩ, Jehova kĩnjohorithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Arĩa makwaragĩrĩra ũru, Ngai akuohorithie igũrũ rĩao. Arĩa magũthinĩkanagia na arĩa magũcukaga njukũ cia honoki. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ njukũ cia honoki. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga mageka na mĩniũrũ ũguo. Arĩa magwĩkaga nginya mĩniũrũ yũyũ. Mũnene wa iroto nĩ akinya. Yũyũ. Mũnabii mũnene. Mũgathe mũbogothi. Arĩa makũnyũrũragia, Ngai akuohore thĩinĩ wao. Ngai njohorithia. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda na rĩa gũtua matua. Watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia ngathaki. Nĩgetha Ngai aigue mahoya maitũ. Nĩ ihinda rĩa restoration. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana.
ati thengerera harĩ ngoro yakwa ũmĩkũre, tondũ wa thũ ciakwa rĩ, iria ciana njoha rĩ, kĩnjohorithie. Tondũ wa thũ ciakwa rĩ, iria ciana njikĩria mwaki rĩ, nĩ kũwota ndawotire. Niĩ mwaki ti kũnjina wanjine. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrakwa atĩ nĩ gũikĩria mwaki. Wote, ta rĩu nĩ kwaga thano gũkũ kwĩna heho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae gwĩtigĩra kana kũguoyohio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Rekei tũthaithane na kiugo kĩa Ngai, tũrore harĩa Ngai witũ egũtũkinyia. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkuohwo gĩaku rĩera-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkuohwo. Wĩra wa moko maku ndũkuohwo, nĩ wohorithĩtio rũcinĩ rũrũ. Ũtonga waku ndũkuohwo, nĩ ndawohorithia. Ona wakwa no ndawohorithia ũtonga mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona waku ndũkuohwo, wĩra wa moko maku ndũkuohwo, nĩ ndawohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kwaria na kiugo, na ndĩmwĩraga mahoya nĩ mahoya ma kũhoera mũndũ wega, nĩ mahoya ma kwendithĩria mũndũ maũndũ mega, no ti ma kũruma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tho. Na tondũ thũ yaku nĩ Saitani, nĩkĩo ũracokia ruo na kũrĩa thũ iria ihũthĩkaga nĩ ndaimono ruo rũrĩ. Mwathani arogocwo. Thengerera harĩ ngoro yakwa ũmĩkũre Mwathani. Mĩkũre moko-inĩ ma andũ arĩa manyariraga. Mĩkũre moko-inĩ ma andũ arĩa mahenagia. Mĩkũre moko-inĩ ma andũ arĩa manandunya na arĩa makoni redi na makoni wimeni na makoni mani. Ngũra moko-inĩ mao Mwathani na ũnjohorithie. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ihinda rĩkinye mamenye Ngai wakwa nĩ Ngai, nawe mamenye Ngai waku nĩ Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ ma ngwatanĩro na nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Raini ya 19 ĩroiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ wanyita hau, thengerera harĩ ngoro yakwa ũmĩkũre, tondũ wa thũ ciakwa rĩkĩnjohorithie. We nĩwe ũkwĩra Ngai harĩa ũrenda kuohorithie, nĩwe ũĩ harĩa woheirwo, na niĩ nĩ nguohorithĩtie, na ndoiga wĩ muohore wĩ muohore. I have power and authority, ta mũndũrũme na ta mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ wa Ngai. Nĩ wohorwo harĩa woheirwo, na indo ciaku kũrĩa inyitĩirwo mĩgwate nĩ ciũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra wa moko maku nĩ mũrathime ti muohe, nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ mũtũrĩre waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge niĩ nĩ ndohorithio, niĩ ndĩ muohorithie. Thigino yakwa nĩ njohorithie, mĩnoga yakwa nĩ mĩohorithie. Tũtirĩ ohe ariũ na ithe witũ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtingĩoheka, tũtingĩrogeka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtingĩrumĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Warathimwo rathimĩka tondũ warathimwo wĩ mũrathime. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Nigetha ndũkae, Bwana asifiwe sana, nigetha ndũkagĩe na nganja rĩ cia kuohorithio rĩ, tareke tũingĩre raini ya 19. Ngai, niĩ ndĩrenda ũnjohorithie tondũ wa kĩ? We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo thĩinĩ wa raini ya 19. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo, nĩwe ũĩ ũrĩa thirĩkagio. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa njonoretwo, ona ũrĩa nyararĩkĩte. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo, kũnyanyuo gũtirĩ mũndũ toĩ nĩkĩ. Na nĩtũkwĩra maproducer maitũ Wanjirũ na arĩa angĩ matwandĩkĩre na gĩthũngũ kũnyanyuo nĩgetha andũ manyite. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo, na ũrĩa njonoretwo, ona ũrĩa nyararĩkĩte. Arĩa othe me muku naniĩ makĩrĩ o mbere yaku. Arĩa othe me muku naniĩ makĩrĩ o mbere yaku. Bwana asifiwe sana. Arĩa othe me muku naniĩ rĩ mathiaga harĩ o Jehova. Arĩa othe manyanyaga rĩ mathiaga harĩ o Ngai wakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe ũĩ ũrĩa nyenyagwo, na ũrĩa njonoretwo, ona ũrĩa nyararĩkĩte. Arĩa othe me muku naniĩ makĩrĩ o mbere yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ amoĩ. Arĩa makũnyanyaga Ngai nĩ amoĩ. Arĩa makũnyũrũragia Ngai nĩ amoĩ. Arĩa makuonagia nĩ makwendete haha igũrũ, no thĩinĩ nĩ kuoha maroha, Ngai nĩ amoĩ.
tondu Ngai uria twendete ithui onaga nginya ngoro thiini, onaga nginya ngoro thiini. Mwathani arotuiguirira tha. Ririkania Ngai, ni ndirenda unjohorithie Mwathani, kinjohorithie tondu we niwe uyu uria nyenyagwo na uria njonoretwo na uria nyararikite ari othe me muku nanie makiri o mbere yaku. Gutiri mundu taroka mbere yaku aciothe. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aronjiguirira tha, Ngai arokuiguirira tha. Andu aria othe makunyenyaga na andu aria othe maguthirikagia no mathiaga mbere ya Jehova. Nikio mwandiki wa thaburi aroiga mari o mbere yaku Mwathani. Ona Saulu ri ari o mbere yaku, ona itiririo muguta ni munabii. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, mari o mbere yaku ni andu aku ni umoi Mwathani. Ngai kigongona kia matu-ini ni umoi. We niwe ui uria nyenyagwo na uria njonoretwo ona uria nyararikite kunyararika. Aria othe me muku nanie makiri o mbere yaku. Ngai uyu ni atuiguirire tha. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu aruoreka, aruoreka hinya wake wonekane iguru riaku, aruoreka hinya wake wonekane iguru riakwa tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Take nguthomere thiini wa laini ya 20 uigue. Kunyenywo ni guthuthite ngoro ngakigua uru o muno, ndiretereire nyone wa kunjakaira na kuraga, ngione akunyamarura na ndione. Ndiretereire nyone. Andu makwiraga atiriri nituramenya uria uraigua, nituramenya thina uria uragerera, nwanyita na matua maria ringi ungitua andu matimakenagira. Mwathani arogocwo. No andu aria makuhenagia ni makwendete ni waingi. Riria wi ruo-ini ti andu othe mendaga kumenya uraria ki na uranyua ki. Riria wi thina-ini ti andu othe mendaga kumenya kana ni wihumbire kana ndunehumba. No ni mendaga uikare matua-ini mao. Ndukanaikare matua-ini ma mundu. Ndukanaikare matua-ini ma mundu. Na ndukanaikare matua-ini ma hunjia. Ndukanaikare matua-ini ma kanitha. Ikara matua-ini ma Ngai na Ngai atongorie ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ndukanaikare matua-ini ma mundu. Wako ni uranjigua unjigue. Ndukanaikare matua-ini na wendi-ini wa andu. Ikara wendi-ini wa Ngai. Na wendi wa Ngai ni unegenagirwo ni kirindi. Bwana asifiwe sana. Ni unegenagirwo ni andu. Andu aria makwiraga ni makwendete ni na thimu. No ringi hatiri mundu ungikurehera gatunda. Gutiri mundu ungikuhiuhiria tumai. Gutiri mundu ungikuhe tumai tuhiu kana tuhehu. No mundu ndangikuhe tumai, mundu ndangikuhurira nguo bathi, mundu ndangigwikira undu ekuraihu. No ni arenda uikare matua-ini make, ndukanetikire. Ikara matua-ini ma kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ikara matua-ini ma kiugo kia Ngai. Ati weri, we ni uyu uria nyenyagwo na uria njonoretwo ona uria nyararikite ari othe me muku nanie makiri o mbere yaku. Nitwaiguanira hau ariu na rithe witu. Kunyenywo ni guthuthite ngoro ngakigua uru muno. Ndiretereire nyone wa kunjakaira no kuraga. Ugwetera mundu wa gucakaira wage. Mundu uria kuona ni wa gugutwira cira. Mundu uria wa gukuiguirira tha hatiri. Mundu wa gucakaira hatiri. Rugama wega muthuri uyu. Rugama wega mutumia uyu. Gutiri mundu wa gucakaira. Gutiri mundu wa gukuiguirira tha. Niguo maandiko maroiga. Mwathani arogocwo muno. Ningenagio ni kiugo kia Ngai. Na withomagire kiugo kia Ngai. Ati we niwe uyu uria nyenyagwo na uria njonoretwo ona uria nyararikite na aria othe me muku nanie mari o mbere yaku. Uguo niguo kiugo kiroiga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Tathikiriria uigue. Kunyenywo ni guthuthite ngoro ngakigua uru muno.
ndiretereire nyone wa kunjakaira no kuraga. Nĩ ũkũigua nginya ũhoro wa irio, ngĩone akũnyamarũra na ndione. Hatirĩ mũndũ wa gũkũnyamarũra. Andũ arĩa mangĩciria nĩ gũkũnyamarũra marakũnyamarũra, nĩ cira magũtuagĩra. Ta thikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 21 no hũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Ndĩrona ta twĩ kanitha-inĩ, Mwathani no twĩ kanitha-inĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkobagio na andũ makeĩtania narĩo, tondũ nĩ rĩtwa ithaka rĩa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue, gĩa kũrĩa kĩrĩa maraheire nĩ mũtĩ mũrũrũ. Nĩ kũrĩ mangĩkũhe mũtĩ mũrũrũ nĩgetha ũthire. Mwathani Ngai athũkũiguĩrĩra tha. Ningĩ ndanyota nĩ ndibei ngagatu, ugai ameni. Nĩ ndibei ngagatu maraheire nyue. Ndanyota kĩrĩa maranengerire nĩ ndibei ngagatu maraheire nyue. Gĩa kũrĩa kĩrĩa maraheire nĩ mũtĩ mũrũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arokũhotanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Gĩa kũrĩa kĩrĩa marakũheire nĩ mũtĩ mũrũrũ. Naya marakũhe mũtĩ mũrũrũ nĩo marenda gũkũdictatĩra maica ũrĩa ũgũikara. Ndũgetĩkĩre, athwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩo matũmagwo magũtuĩrie. Wĩkaga atĩa na mbeca ciaku? Ũikaraga kũ? Nĩo matũmagwo magũtuĩrie. Gĩa kũrĩa kĩrĩa maraheire nĩ mũtĩ mũrũrũ. Ningĩ ndanyota nĩ ndibei ngagatu maraheire nyue. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga andũ mendaga gũgũteithia rĩrĩa wĩna thĩna, na rĩngĩ makaga. Ndũkainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkainamĩrĩre Ngai nyeni. Ndũkahoe Ngai ĩtaiguaga. Ithuĩ nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio tũcokeirio. Nĩ riri wa Ngai ũtũcokereire. Nĩ hinya wa Ngai ũtũcokereire. Mwathani arogocwo. Na tũtirĩ na rũtha rwa gũtuĩra mũndũ cira. No twĩ na rũtha rwa kũrutana kiugo kĩa Ngai mũndũ etuĩre. Mũndũ eyone, mũndũ emenye. Na tũtirĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩratharana nake andũ. Aca. Ndirĩ mũndũ ndĩratharana nake andũ. Na ndirĩ na macindano ndĩnamo. Nĩ Ngai ndĩrarutĩra wĩra. Ngai ũyũ nĩ akahe muoyo niĩ na ndirĩ na nganja nĩ ngona Ngai. Na ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Niĩ nĩ ngona Ngai. Tondũ ndirĩ ũru wa ngoro. O nawe nĩ ũkona Ngai tondũ ndũrĩ muku. Ndũrĩ ũiru. Ndũrĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rũmba ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ti ũtharia wiki na ũici, ona ati kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Icio nĩ igatũma ũhĩe. Nĩ njũĩ ndũtharanagia wĩ mũtheru mũno. Nĩ njũĩ ndũhũraga ũmaraya wĩ mũtheru mũno. No kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku nĩ igatũma ũhĩe kwa ngoma kurugucu. Kwanja ũgakinyio tene. Ũgakinyio tene irima-inĩ kwa ngoma. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Rekei tũhonokio ũhonokio ũrĩa guo wa Jesu Kristo. Ũhonokio ũtarĩ wa muku. Ũhonokio ũtarĩ wa rũitho. Ũhonokio ũtarĩ wa rũthũũro. Ũhonokio wa gũkũũrwo gakũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga wĩ mũkũũre na kanua nĩ andũ makona ciĩko ciaku. Atumia arĩa kũũre nĩ monekaga na ciĩko ciao. Athuri arĩa kũũre nĩ monekaga na ciĩko ciao. Anake na airĩtu arĩa kũũre nĩ monekaga na ciĩko ciao. Ona ciana iria ngũũre nĩ cionekaga na ciĩko ciao cio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanetue special ũhonokio-inĩ. Ũhoro-inĩ ũyũ ndũkanetue special. Ndũkanetue kĩmenyi ũhoro-inĩ ũyũ. Ngai ndũkanareke ndĩtue kĩmenyi. Etagwo kĩmenyi wa Rigura kana etagwo wao. Ndũkanareke ndĩtue kĩmenyi ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ gũteithio ndeithagio ona niĩ. Ona niĩ ndĩ mũteithio. Ndĩ project ya Roho Mũtheru gũteithio na kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Kũheo ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Ndũkanone wĩ mũũgĩ mũno. Rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ mũndũ gũtarĩ. Rĩrĩa ũgeciria wĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ũgakora wĩ waganu-inĩ wa kanua, na ũhinga wa ngoro, na ũiru na rũthũũro.
Bwana asifiwe sana. Ugituira aria me irabu-ini we otwirirwo tene na waikio riko. Ugituira aria me migithi no kiona ni itharia na ni maraya na ni andu oru we otwirirwo tene. Ariu na ari ithe witu, rekei uhonokio wa Ngai ukorwo ni uhonokio wa Ngai. Rekei kiugo kia Ngai gikorwo ni kiugo kia Ngai. Twi mahoya-ini ma rucini. Utungata uyu ni wa Ngai witu. No utungata uyu ni wa mundu o wothe. Menya we ni guthurwo thuritwo no kamurwo ni Ngai. Na ni kwendo wendetwo ni Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia. Ati gia kuria kiria maraheire ni muti mururu. Na marakuhe muti mururu nio marenda gukwira nuri kurugagira, nuri guthambagiria nguo, nuri gukuaga, no ogwakirwo no kugitirwo nyumba no menda gugwatha maundu mo. Menda gugwatha maundu mothe. Ngai arondeithia ndigathikire kanua kandu, njathikire mugambo wa Ngai. Tondu ngethikira kanua kandu ni ukuhitithania maathani no korwo umite njira-ini cia Ngai. Thikiriria mugambo wa Ngai. Ni kuri mundu ukudictateagira ari your sister in law, niwe ukudrivaga, ari your brother in law, ari your brother, ari your sister, agakudrive uria wothe arenda tondu ni amenyire urimu waku. Ngai witu ni mwihoke na rigi niwe munyinyi kwanyu, no niwe urakudrive, niwe urakudrive. Tiga gwitikira kudrive ni mundu, tiga gwitikira kuinamirira Ngai ya mundu, inamirira Ngai uria we. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni ari hinya wake. Ati ningi ndanyota kiria monaga mahe ni ndibei ngagatu maraheire enywe, no hari undu umwe ngwenda kuririkania thu cia uhoro wa ma. Ndibei ino ngagatu yathecereirio thiki na kamurangi igikundio muru wa Ngai ithenya-ini riakwa. Haleluya. Amikundeire mutharabai-ini, ururu wothe ni anguire, ugagatu wothe Jesu Kristo muru wa Ngai ni anguire, ururu wothe wa thiki na thibaji ni anguire mutharabai-ini. Oiga ni anyotie aheirwo kindu kiruru ithenya riakwa. Haleluya. Ngai uyu ni Ngai. Oiga ni anyotie ni thiki, thibaji, thiki, kamurangi gakinyitwo akihakithio kanua nigetha ndagaking'are guku. Haleluya. Akinguira maundu macio mothe. Uyu muru wa Ngai. Na ndingiuga uria ni mwega kana ni mwaganu. Haleluya. Tondu araria mugambo wa Ngai. Hinya wakwa no hoti wakwa reke ndiwirekerie hari Jehova. Reke ndiwirekerie hari Ngai. Reke ndiwirekerie hari uria njui. Ngai mwagiriru, Ngai muthingu. Ariu na ari ithe witu, ni hari handu ngwenda tucoke na thutha hanini tondu haha niho ngurugama naho ithenya-ini riaku. Thiini wa raini ya 15 na twandikirwo hau wega thiini wa Thaburi 69 raini ya 15, muiyuro wa maĩ-rĩ ndukareke ũhubĩkanie. Ndugamĩte ithenya-inĩ rĩaku nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndũkũhubĩkanio nĩ mũiyũro wa maĩ. Wĩ hau ũrĩ wĩtĩkie ũndũ ũcio ũrakũgĩtĩra hinya, ndũgũkũhubĩkania. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Ndia ici-rĩ, haleluya, itigũkũmerũkia. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ndĩna thauti ya kũmũgweta ũmũthĩ na hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtigũtukania Jesu Kristo, tũtigũtukania Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtigũtukania na maroho ma divina, tũtigũtukania na arogi a kĩroho, tũtigũtukania. Ũyũ wakundirio thiki na kamũrangi etĩtie tũmaĩ akaheo ndibei ngagatu, niwe Ngai ũrĩa nyendete na niwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Ndakũrathĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkũmerũkio nĩ ndia ici. Tiga gwĩtigĩra. Ndũkũmerũkio nĩ njuukũ ici.
Ndukamake nĩ gũcamba onea. Tũcambaga rũcinĩ na tũkahunjia hwainĩ. Ndukamake, ici ndia cia rĩera itigũkũmerũkia, tiga kũmaka. Ũndũ ũrĩa ũrangenia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Irima rĩa gĩkuũ rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Gĩkuũ-inĩ kĩrĩa gĩathĩrĩirio ũtũũro-inĩ waku, nĩ ndakũruta thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũkua, ndakũrathĩra gũtũũra muoyo. Irima rĩrĩ ũhingĩrĩirio ũkaigua nĩ ũgũkua, nĩ ũgũthira. Ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra. Ndũgakĩreke irima rĩrĩ rĩhingĩrĩrie mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi thĩinĩ wa kanua karĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Mũiyũro wa maaĩ rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie andũ aya Mwathani. Ndũkareke andũ mamerũkio nĩ ndia ici. Ona niĩ ndũkareke mũiyũro wa maaĩ ũhubĩkanie. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici Mwathani. Irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ rĩ, niĩ rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Onawe ndũkũhingĩrĩrio thĩinĩ wa irima rĩrĩ rĩa kanua ga gĩkuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ndekũreka ũhingĩrĩrio irima-inĩ rĩa mũũro. Ngai ndekũreka ũhingĩrĩrio irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũũraga na kanua, na nĩ kũrĩ andũ magũikagĩria roho wa confusion, ũgatuĩka confused. Ngai witũ aroreka we ndũgakorwo wĩ confused. Bwana asifiwe sana. Ũkona roho mũũru ũgĩũka, ũkaũcokia na kũrĩa umĩte. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũkona roho mũũru ũgĩũka, ũkaũcokia na kũrĩa umĩte. Ũkona gĩkuũ gĩgĩũka, ũgagĩcokia na kũrĩa kiumĩte. Tigai gwĩtigĩra ariũ a baba. Arĩ a baba na ariũ a baba, tigai gwĩtigĩra. Tigai kũmaka. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhonokia. Ngai ũyũ arotwĩka maũndũ mega. Twetĩkanĩria mũiyũro wa maaĩ rĩ, ndũkareke ũhubĩkanie Jehova. Tiga kũreka merũkio nĩ ndia ici. Ndia ici na njũĩ ici Mwathani ndũkareke cimerũkie. Ngai, irima rĩa gĩkuũ rĩrĩa ndĩraikio rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ndekũreka ũndũ mũũru ũgũkore. Ndigũkorwo nĩ ũndũ mũũru. Mwathani arogocwo. Ngai wĩ Ngai. Nĩma wĩ Ngai. Nĩma nĩ ũrĩ hinya Ngai. Hallelujah. Nĩma nĩ ũrĩ ũhoti. Tũnyitanĩte tũrĩ ngwatanĩro na athuri aya na atumia, tũgĩtĩkanĩria mũiyũro wa maaĩ rĩ, ndũkũreka ũtũhubĩkanie. Ndũkũreka ũmahubĩkanie. Ngai, tiga kũreka andũ aku mamerũkio nĩ ndia ici. We wĩ Ngai. Irima rĩa gĩkuũ Mwathani rĩ, ndũgakĩreke rĩhingĩrĩrie thĩinĩ wa kanua karĩo. Nĩ ihoya rĩakwa ndakũhoya. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa ingĩhoya ũhoro rĩ, maheaga ũhoro muogomu. Arĩa ingĩhoya gĩa kũrĩa rĩ, maheaga o irio ngagatu. Nowe ndakũhoya kĩrĩra rĩ, ũheaga kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Ndathoma kiugo gĩaku rĩ, Jehova Ngai nĩ kĩnjĩkagĩra hinya na gĩkahe meciria magima. Ũguo kaba kiugo gĩaku Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtikũhoya ngai cia diviners. Tũtikũhoya ngai cia rogia kĩroho. Arĩa mendaga andũ aku makue mathire na matimarĩaga. Saitani nĩwe wendaga andũ makue na ndamarĩaga. Ndiũĩ wendaga andũ makue Saitani ũmarorie ku na ndũrĩaga andũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ithuĩ rĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũrĩ ũhoti-inĩ waku.
nĩ twanyiha mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwerũhĩria hinya. Nĩ thengio nĩ gũtũgirĩrĩria tũhingĩrĩrio tũnua-inĩ twa andũ arĩa matũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ megũtũũra muoyo. Aya matikũnyarirĩka rĩngĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa mwĩhoko kĩrĩa watũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera kiugo gĩkĩ nĩgetha tũkĩigue. Angĩ nĩ tũkũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũtungata, nĩ atwarĩria kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩkĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ gĩatwarĩria. Na tondũ kiugo nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kiugo, nĩ twetĩkanĩria na athuri aya na atumia atĩ maũndũ marĩa mothe tũbangĩirwo moru matiĩtũkora. Maũndũ marĩa mothe tũhoyagĩrwo moru matiĩtũkora. Ona kana tũhoyagĩrwo nĩ atata moimĩte kũraihu matiĩtũkora. Ona kana tũhoyagĩrwo nĩ acũcũ na maitũ matiĩtũkora. Ona kana tũhoyagĩrwo nĩ arĩa tũrutaga wĩra nao matiĩtũkora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twetereire. Ndũkareke tũconoke. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, araguna nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro.
wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno, agĩgĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Agĩathana Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Kiugo nĩ gĩkĩ, nĩehokete Ngai wake. Ũngĩhoka Ngai waku ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Ũngĩtĩkia Ngai waku ndũkamakio nĩ andũ, ona ndũkamakio nginya nĩ athamaki. Hilo ndilo neno. Nĩehokete Ngai wake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 24 koiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ. Akiuga atĩ andũ arĩa mathitangĩte Danieli manyitwo, marehwo o ene, mena twana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mũrũthi othe hamwe. Nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenjanga mahĩndĩ ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Return to the sender. Andũ aya othe makĩrehwo, makuithirie nginya atumia mũrigo, makuithirie nginya ciana ciao mĩrigo. Mũthamaki Dario rĩu akĩgĩa na ũrũme, akĩmenya ona ndeka ũguo na andũ manjũkĩrĩra, Ngai wa Danieli nĩekũndetera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tareke ngũcokerera-inĩ ĩno ya 24 ũnyite na ũtaũkwo mũno. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana, ũguo ena hinya, nĩwona ena hinya. Agĩathana rĩngĩ, haha nĩ gũtĩithia arenda gũtĩithia Ngai wa Danieli. Ngai ũyũ ũratũmĩire Danieli mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua. Mĩrũthi ĩraga kaũndũ ĩngĩka mũndũ gwĩtwo Danieli, tondũ nginya mĩrũthi, nginya Ngai nĩonire Danieli nĩ mũthingu. Mũthamaki nake nĩagĩa na ihinda rĩa kũrũgama mũthamaki, na hau nĩho ndendaga tũkinye.
Ati ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ, akiuga atĩ andũ arĩa mathitangĩte Danieli manyitwo marehwo o ene, mena twana twao. Twana tuorio kĩ? Nĩ gũciarwo nĩ ngarĩ, atĩ kana ka ngarĩ gakunyaga o ta ngarĩ, kana koragi mũndũ wa Ngai, gagũikia mũndũ wa Ngai irima rĩa mĩrũthi, onako no gegũikia irima rĩa mĩrũthi. Return to the sender, nginya bamĩrĩ yao, twana twao na atumia ao, atumia na marĩa aracĩrie. Danieli agĩathana manyitwo marehwo o ene, mena twana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo mĩrũthi ĩkĩmakĩria hinya. No nginya mĩrũthi ĩngĩamakĩririe hinya, ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenjanga mahĩndĩ ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Ũguo gaikagio ũguo, gakanyitĩrwo rĩera-inĩ ũguo, gakahehenjerwo rĩera-inĩ, gagĩkinyio thĩ kenda ya mũrũthi, kana gakahĩ na gakairĩtu. Twana twĩna tũtambaya tuohete matũ, na twana twa tũhĩ twĩna gakũbia ka white. Mwathani arogocwo. Gagaikio ũguo, kona kahĩ ka mũndũ ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 120 nĩ kanyitwo nĩ gaikio. Mũrũthi wa njamba ũgagateng'erera na gakũbia gako, ũkamenya ngwamba kũrĩa kanyama gaka kororo. Kahĩ gakahehenjwo gatanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima, akĩrĩ guo maandĩko maroiga. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ arĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki Dario nĩ arũgama rĩu ta mũthamaki, na nĩona ona marũa marĩa ndacainaga no wana, ona marĩa ndekĩraga rũri rwa mũhũra no wana, ona ũrĩa macinagĩrĩrwo no wana. Nĩona Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Na tũtigwĩtigĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtigwĩtigĩra, Ngai witũ nĩ Ngai. Na tũtigwĩka mĩkĩre ya maũndũ ya andũ tũkenie andũ. Niĩ kwanja kiugo gĩkĩ, ĩyo nĩ vocabulary. Ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Ngwĩraga ĩkoragwo arĩ vocabulary, kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga kũinamĩrĩra andũ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai we wiki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩkĩmahehenjanga mahĩndĩ ona matanakinya gĩtina kĩa irima. Ũyũ nĩwe Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 25, nake mũthamaki ti Dario agĩcoka akĩandĩka andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe, akĩandĩkĩra ndoiga akĩandĩka, nĩ akĩandĩkĩra. Nake mũthamaki ti Dario agĩcoka akĩandĩkĩra andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe marũa, o arĩa matũũraga gũkũ thĩ guothe, akĩmera ũũ. Thikĩrĩriai, mũthamaki athamaka. Atĩrĩrĩ, thayũ ũromũingĩhĩra. Nĩ mũthamaki ũraria na kamero ta gaka. Kĩrĩu tũtuĩke mũthamaki. Atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩa kuma mĩena ya mũhuro na ya rũgongo na andũ arĩa othe makuhĩrĩirie mũthamaki na arĩa mamũraihĩrĩirie, ndamwandĩkĩra inyuĩ andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe marũa, o arĩa matũũraga gũkũ thĩ guothe, ndamera ũũ. Mwathani arogocwo. Nĩ marũa ma mũthamaki. Niĩ mũthamaki Dario, ndiũĩ arĩ wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Niĩ mũthamaki Dario, mfalme Dario, nimesema ya kwamba
kutoka siku ya leo. Unajua sasa hapo lazima uongee lugha ya taifa ya kikwao, ndivyo watu wote waelewe. Huwezi ukaongea kilugha hapo. Sawa sawa, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni wakati wa kuongea Kiswahili sanifu, ndiposa watu wote waweze kuelewa, ndiposa watu wote waweze kushika venye mfalme anasema. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hapa sio wakati wa kunena na lugha, watu hawataelewa, kwa maana mfalme ameita watu wote wa dunia mzima na wakapewa onyo kali. Sema onyo kali. Kwa maana mfalme aliona utukufu wa Mungu wa Danieli. Sasa lazima jina la Mungu wa Danieli ligeinuliwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. No nginya ritwa ria Ngai wa Danieli rĩngĩambararirio. Ihinda nĩ ikinyu ritwa ria Ngai witũ rĩambarario. Ariũ na Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu. Gutiramakania ũrĩa andũ manyarũrĩtie Yesu Kristo, lakini wakati umefika. Wakati umefika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue statement ya speech ya mũthamaki. Hallelujah. Nĩgũtua nduĩte watho, ngoiga atĩrĩ, no nginya ũthome ta mũthamaki, atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa, mabũrũri mothe, thirikari yakwa yothe, serikali yangu tukufu. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Ngai ũngenagia mũno, ariũ na Ithe witũ, tondũ nĩ Ngai. Atĩ nĩgũtua nduĩte watho, ngoiga atĩrĩ, atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa, andũ mainainage, ũthikĩrĩrie, mainainage mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre, nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na nĩwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthamaki wake ndũkaninwo orĩ orĩ. Ĩtĩkanĩriai naniĩ, ũthamaki wa Ngai witũ ndũkaninwo orĩ orĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake. Naguo wathani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Ĩyo nĩ mĩario ya kuma kanua-inĩ ka mũthamaki ũgwĩkĩrĩte thaĩri. Onake nĩona ũira wa maitho, nĩaigua ũira wa matũ ũrĩa Ngai ekĩte irima-inĩ rĩu rĩa Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi, no twarĩ ta rĩa Danieli to tũrakĩmenya. Atĩ nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na nĩwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthamaki wake ndũkaninwo orĩ orĩ, naguo wathani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue ta ũrĩa kiugo gĩkũhĩtũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Niwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ. Ngai nĩwe ũtũhonoketie agatũruta tũnua-inĩ twa gĩkuũ, na akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli. Ugai ameni. Ndagakĩrio hinya nĩkĩ? Nĩ mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Laini ya mũico tũrĩkie chapter 6 nĩgetha rũciũ tũingĩre chapter 7. Nake Danieli agĩgĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario, ona wathani wa Kurusu ũrĩa Mũperisia. Hallelujah. Danieli agĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario, ona ma wathani wa Kurusu. Danieli mtumishi wa Mungu akatulia mahali pale kwa ufalme wa mfalme Dario na mfalme Kurusu, kwa maana waliona utukufu wa Mungu
ndani ya Danieli, katika jina la Yesu Kristo. Sisi wote tuseme amen, amen, amen. Thayo no tugi wa Ngai ni waku, hinya ni waku muriithi mwega, utorania ni waku Ngai. Kigongona kiama ni thengio ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ. Ni twarikia Danieli chapter 6 tukiambĩrĩria chapter 7 muthenya wa rũciũ. Ĩtĩkĩra tu ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, ĩtĩkĩra tu Roho wa Ngai atũrute na atũthomithie, tũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa producers akwa othe arĩa ũhete, na ngaria kĩrathimo kũrĩa arĩa tũraruta wĩra nao, ngaria kĩrathimo na ngamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai na niĩ ndahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Maũndũ marĩa ndĩrirĩirie niwe njĩrĩte, ũndũ ũrĩa ngwenda gũgũtungatĩra niwe njĩrĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukahoya twetĩkanĩrie hamwe na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ ihinda rĩega. Tũrĩkoragwo na mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 11 kuma mũthenya wa Tuesday na nginya Friday, nginya hwaĩ-inĩ, rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũteithĩka mũno mũno ũhoro-inĩ wa mahoya. Rekei tũhoe na kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Oho tũririkane Julai 3 tũgũkorwo tũkĩhoera macukuru maitũ, na ũngĩkorwo wĩna mwana wĩ boarding, wĩna mwana wĩ primary school, ĩtĩkĩra tu gũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe. Ti ndĩmũhoere, nĩ twĩtĩkie hamwe tũhoe hamwe, tondũ kwĩ Ngai ũiguaga na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime thigino yanyu, mĩnoga yanyu, na arĩa othe merutagĩra kũrũgama na wĩra ũyũ arĩ njĩra ya kũruta ciringi ciaku 5, ciringi 10, ciringi ciaku 20. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ndũkorĩra na ndũkora, tondũ Ngai wa Danieli nĩwe ũgũtũra agocagwo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkũgocwo orĩ. Bye bye, God bless you. Ngetwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, na niĩ ndĩna ũira Jesũ nĩ Mwathani. Bye bye, shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari
kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte. No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Ona duducia mwathina ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanueli wa Ngai